Muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto muciĩ-inĩ munene wambĩrĩirie itũũra-inĩ ria Mlango Kubwa akĩhingũra nyũmba cia gũkoma cia airĩtu a secondary wa St. Teresa. Atũrithĩtie magũrũ make icigo-inĩ cia ũmbunge cia Mathare na Ruaraka iria cikoragwo cirĩ gĩtugĩ gĩa kĩama kĩa ODM muciĩ-inĩ munene, na aikari maũrĩirwo kĩondo kĩa mbemba-inĩ gĩa ciĩranĩro. Na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi ya kwamba watu wa hapa Kidadhuru, watu wa Kosovo na B4 hawawezi kuendelea kukaa kwa giza, na ndio sababu hiyo mimi nimempatia miezi 4 peke yake. By August, kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima. Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. No kĩranĩro gĩa kũhũra njeki mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũhe ciana irio nĩkĩo gĩtuthũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Akenya makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo 1,000,000. President eranĩire kwĩhotha gwake harĩ gũtigĩrĩra ũiguano wake na Raila Odinga nĩ wakinyanĩra hatarĩ gatithio, akĩũtũgĩria nĩ kũmũhe rĩera rĩega rĩa gũtungatĩra Akenya. Tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuwache ukabila, tuwache chuki, tuwache migawanyiko, tuwache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama Wakenya. Ili nchi yetu isonge mbele, lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Lakini mimi nauliza President, kama hii maneno ya ODA inasumbua, aingie ODM tuendelee na kazi. Ndio hiyo? Aingie ODM. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino kũrĩa President erĩgĩrĩirwo kũhungura mũthenya wa gatatũ, na Senator Edwin Sifuna no watongoria a kĩama kĩa ODM muciĩ-inĩ munene arĩa magomeire icera rĩrĩ mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩa President William Ruto muciĩ-inĩ munene wa Nairobi ũrabangĩirwo kũrĩkĩrĩra Roysambu, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Augustine Kamande Mwafrika, mũthiriti wa Rigathĩ wa Gachagua, ĩndĩ nĩ ũndũ ũtakinyanĩire tondũ President akũnjĩire gĩbarĩ gĩake mwena wa Ruaraka, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ TJ Kajwang wa ODM. Muthenya wa gatatũ President akaroria icera rĩake mwena wa Embakasi. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Roysambu, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.